Na tuwabe tumoreka marea tukuharereidi ya kukinyiria idharere muni ni wa President Rigathi Gachagua neore tie President William Ruto amuohere agikoro ana muhiteria. Are igogo na ineri ya maho ya wafishini ya kemweno wa Karen Goku Nairobi. Ni adhiete na bere na koria abuge ona omamuohere agikoro ana mahiteria. Retana reake reokete orere dereti ya kumuhagura irathi na bere buge ine ya furudi. Aho ete muhera are hamwe na family. My foster daughters and the children, I want to apologize as a politician that your names are everywhere for no reason. Your privacy has been defiled as I fight my political battles. I want to apologize. But there's nothing you can do because you got married to a politician. I'm very pained that my late brother, Governor Ruto Gachagua, a good man, a man who worked very hard for his family, who died 8 years ago. His will that he made in privacy is in every newspaper. His properties that he worked so hard to leave for his family are everywhere in the newspaper. I wish those who pursue me could just pursue me and allow my little brother to rest in peace. That I feel. And therefore, good people, thank you very much for your prayers, and God will see us through. Amen. Torio hau shiegie kuhaguru kwa munini wa president na munini wa president Rigathi Gachagua oreti area mara muabiria. Mamu hete are wika na mareke moro wanyina Derito Gachagua ahuruke uhoro. Rigathi auete ido iria arero egwa teire dhuda wagudhuru shiare shia moro wanyina Derito Gachagua. Orea watu gatagata governor wabere wanyire ede neire ketie kwedio na imwe ikagayanuo taorea atiete adhana. Na taorea mwagi wa maina ara taririria aramati ere awotoga wa Derito Gachagua aria magwetetwo deretine ya kuhagura munini wa president ne mareganite na uhoro ate marahuthika kuhithania otoga wa munini wa president Rigathi Gachagua. Muthenya wa kiumia munini wa president Rigathi Gachagua na famire yake muimaigogona inire ya kanitha kumatha uthio wa ngai riri famire ya oyobaniirwo ni makube mauteti. Dereti ya kumuhagura ikirariri yogushiriru muthenya wa kere ni Abu Game. Munini wa president uri awone kete na matarani ya maige oriti ya riamara muhita matiga kuigiri ya mutiga ili Derito Gachagua utetine na mareke ahuru kethayo. Derito warimuru wa nyina uri ya mukuru na uri ya watu gatireta gava na wabere wa kaunte anyiri. I wish those who pursue me could just pursue me and allow my little brother to rest in peace. Mutemani ya wa Dereti ya kumuhagura arauga Rigathi egwa teire utoga utagitarire kamia kairi tu kuma atuike munini wa president. Edaido iria mubunge mwengi mutuse arauga Rigathi na family yake megwa teire sherishia mutiga iri Derito Gachagua. Aramati ya utoga wake magwetetwo tamwe ya area marahuthika kuhithania utoga wa Rigathi Dereti ne ya kumuhagura. Aramati ya yani meyumiritie na kuregana na adetueno. Kurigana na maratathi maria makinyetie kurebuge. James Derito Gachagua adekire wile yake kana uria adha nire utoga wake ugayanio. Kiumi ya kemuetu bere ya akwete. Atigire ahewira mwaimadhege muru wanyina uria munini na nume munini wa president Rigathi Gachagua. Na jorogerege ruta aramati a utoga wake. Derito atigire adha na idoshi ya keshio the shedio. Na igayanio kureado mirogo irinana. Otiga mishi yake eri, muguda wake wa igai, na shia ya igire kaunti ine ya Nyiri. Imwe shia idoshi yake na iriare gathi arerika na ego ateire dhudo wago dhuruo.
share kabuni ya Vipingo Beach Resort mwena wa Kilifi. Irianeo nyene nyoba shiago ikara iria shiweka ineta Queensgate Apartments woku mwishu ino wa Nairobi. Oho nyoba shiago ikaroshi ya Langata View Apartments mwishu ino wa Nairobi. Na mukawa wa Vipingo Beach Resort, uriaure mwena wa Kuruitu hamwe na shia ya igiri. Oho kabuni ya Olive Gardens, irianeo nyene mukawa wa Olive Gardens, uriarega diareri kana kogura dhudha wagu dhuruom. Derito ari na kabuni ya wejua mahiga iriaweka ineta Hard Rock Quarries, na kabuni ya wakiweka ineta 888 Construction, hamwe na kabuni ya nyubashiage edisha Queensgate Apartments. Nyubashiage edisha Queensgate shia dairio fegi ya cooperative mweru wa itano mwaka wa girigiri na mirogo ire na igiri. Ririge shuji kia iga nage ya shia zishi ya kabuni ya Olive Gardens. Irianeo nyene mukawa wa Olive Gardens, shia dairio kure kabuni ya TM Civil Engineering, mweru wa itano mwaka muheto kuu. Nyubashiago ikaruoshi ya Langata View Apartments, iriani nyuba mirogo mugwaja, shia gaya niruone aramati ya utoga wake. Dudo wako heo rudhani yari ya mare magune kena shio, idemario mufagoinu wakuiga ya nagatagate wa omare atatu. Kabuni ya Grand Bypass Apartments, yobiruwa kuruga mire udhamia wa Langata View Apartments, rire kabuni ya Kuruitu Properties, yobiruwa nguvutaidhiri ya wedi ya washi ya igiri, iria ire mwena wa Kuruitu. Kabuni ishi igiri na imwa ya iria igwe tetuo, ikirekana nisho mwini ni wa president ahudhirete gotavania ugumania. Utoga wa Derito wedi rio kurigana na wedi wake, na besha ikigani okurigana na madhani maria atigete arutera aramati ya utoga wake, hamwe na umuru wa nyina regadhiga shaguam. His properties that he worked so hard to live for his family. Kurigana na uria adha nire utoga wake ugaya nyo hido iria rega the atige iruwa ni moro wanyi na nishia azishio the Shia Mwega Homes Limited. Ishujige idhano kia besha shio the dhudha waido kwedio. Na oho are anyitire gishujike idhano kia utoga uria Derito atige iria nyina. Magete terara mati ya utoga wa Derito marauga utoga ushioka na kabu nishiake. Utire hadu iho dhekete ona ate ya kuhidhani riria utoga wa rega the gashagwa. Na maria tatu, gutire mudu mahuthirite kuhithania utoga wa rigathiga shagwa. Oho mogereire gutire wira marutithanagia mari atatu. Girifotera Inoro TV retora yakwa ni Mwangi wa Maina. Vegio Mwangi wa Maina na direti eo ya kuhaguru kwa munini wa president. No turathie na mbere nayo umuthe tafarira ine ya uge waku. Na ririkana mwirorari ni tugukwirite ati no waraniria na ithe kugerera na baito ya ndumiriri nguhi iria ni igire igire inya inyanya inyanya. Ona kana Facebook ya Inoro TV ya Gathoni Wanjihi ona kana Geshimu Joseph. Na ningi no tugukorwo tukiaraniria nawe kuhitukira andiki aitu a mohoro aria mari hau hakuhi nawe kuma matura mati ganete. Na kwa hida rere toko dhikiriria uge wa aikari akori akaunti ni ya Kiabu dhudha ushio jikie mwaro kuri Geshimu Joseph negedha todhie na abere na deret. Tukashe na kanitha naturali ya tuwe madhabahu ini tukenda kumenya hihi guataniro ya oteti wa furoli na kanitha kuona alia meku wadhani ni kwa hida lele, maigelile, maromere ile, uforoli ile. Hii oteti na kanitha, orugale ugulia weku oteti ile. Orato waranate ya namuta kanitha mogiu gade. Nino juge ya terere, atidea kwa gea na oteti, na wahi wa muno, kanitha doata wago dhina abere. Na ugo noho ya togoli ya ito, ohari ya mare, mare gini iti tempare cha ya oteti. Na negadha datura hujia ijiri, totige hujia ijiri furute utare na dhayo. Ugo noho ya togoli ya ito, nageti okine ne muno. Mahota kurea gilio titempare cha siyasa, na negadha tuwata kuhujia, na tuwata kumagara, kumagari ya domereri ya gai. Nimura yu kia le tana lea wa haneli, ayeli muni mutogoli wa furuli na munini wa mutogoli wa furuli. Maikarethi, maiguithanie, mauduma omarelelie na kou bedroomu, matike kurehe kurela ya. Nino hoa president wito, hamwe na deputy president maikare thimaranirie tonejo ni andu medugo ni mari na basi ya thimo ni kurukundu magicemania na marie ugwo no hoe ati president wito na deputy wake maikare thimaranirie na kugikinya na mafatana mu mediator maseria mudu maikara nake wagatagateine marire maundu maya na nigetha bururi wito wa Kenya uhota guthina mbere
kiuria kiria ngoda gukuria ri ni ati atongoria ya maingirire wathanine na kanitha na magituika atongoria merungu roifuriria kanitha hii ni urona ta mahitiirie kanitha hindi iria murari horo wagie kuhanira hindi iria muramoria maikare thi maiguithanie na makirite ki mahititie muno muno mon makiria ni tondu ndia twa mathurire ta kanitha twari na mwihoko munene ati ni mari aragia hamwe. And let me tell you something. Ogera atumia aweri, main front line ya kanitha. Kogo by virtue of their women, they are also there as leaders of the church. Forgiveness is paramount to any church member. Woni wako ni uriku wigi ati munini wa president kwa hinda riri ni ahoete murekera akoria ati ti mamuohere akahoya murekera kuri angethaniri yake ona hihi aria tungiuga ni akiama kia mungethaniro. Deputy President yageretie muno nage kore mu Kristo wothe afatie gwika ungiona mahitia tia kungangana wethie ohoe murekera nigetho gie na liberty. Thank you. Kia mwisho urugare wote ti uria withini wa bururi ni turona hiuhite makiria ni urona ta thirikari ya Kenya kwanza kana mwikanitha te kuhingia kirikaniro kiria yeraneire na Kenya. Ihoya rĩakwa kũrĩ thirikari itũ ya Kenya nĩ magũithagũithie temperature ya ũteti nĩ tondũ nĩ ũtuĩkĩte the order of the day and that should not be the same. So nĩ ihoya rĩakwa atĩ nĩ mekũgũithagũithia nĩgetha bũrũri ũhote gũthiĩ na mbere. Ũndũ ũcio ũngĩ njuge ũũ nĩ tũra expect us Kenyan andũ a mangĩnyitana andũ a mangĩaria in one accord mangĩnyihia ũteti bũrũri witũ nĩ ũgũthiĩ na mbere. Mĩaka ĩyo ĩrĩ ona ũkorwo gũkĩna maũndũ mathiĩte ũru nĩ njũĩ they have a room for improvement and they can do better. Thank you. Thank you. Na ucio niguo uge wa kukuma guku kerwa kerwa ni Kikuyu county ni ya Kiambu jitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Negatho Gikunga kuma kuria county ni ya Kiambu ni undu wa gugitumenyithia uge wa aikari na muno makiria itemiri ya kanitha thini wa ndeto ino iri yothe ni tuonete gwa kahinda kanitha ni koretwe gikira na njira nene uhoro wege maine na ndereti ino yothe ya kuhagura munini wa president Rigathi wa Gachagua maundu kiheri ni mo agiathereirwo gukorwo agikite na muthenya wa rucio gagikorwo we muthenya munene muno makiria tondu niguo agakorwo agikinya thini wa cikaro cia bunge nigetha agetetere aira noguo magakorwo kiruta weira na nige abu gena togoria niguo magagikorwo makiaririria muthenya wa rucio ntronile muthenya waira ari kanithaine agikihoya muhera na ne undu tugukorwo tukiaririria thini wa direct ino na nige president yona ke William Ruto ona thengia wake kuonekana maita mere thutha wa uhoro uyu wothe wa kuhaguraga Gachagua ndari arangathuka kaundu ona kamwe kege maine na direct ino ya kuhagura munini wake ona thengia wao kwiranira hingo ya ithurano ati ndeto teno ndigakorwo ikihanika yo gwa studio dile woika na nawe gatoto otwandikire kwitukira jira citiganite uririkane no tuguthie matoraine ni undu wa kwaraneria na aikari aito nigetha matumenyithie uge wao dena mubuge wate na wakore ya bahati ure wekaine ta kimanigo jiri ari theini wa studio shito sha Inoro TV karibu sana Muhesh nejo to ile gaine tene asante titana muno tunashimia taigire taigire gwito te kuonana na karibu sana nigio muthenya waira ni urakire akore ya kanitha ni uronire maundu uria makihana no bereda ya about gaithie well ka gaithie adu wa inola na demere ni kanya kega na thikuga ni ithitwe muno ni kanya tukona ko gakukorwo twi haha athikiriria itu ni wega tuiguage maoni manyu na meciria manyu ni getha tukacokanira hamwe tugeciria kurathia atia ta andu gutiri mundu utoi uria oi na tugaga gucoka kwanagiria maundu maria muwe na maria tuwire tutiko tugithi na mbere na jokerie inorogatho ni kurehe uhoro muno nigetha tuhote kwaririria ta andu kuri andu matoi kuri andu medumaini na kuri andu mataramenya kurathi atia na ithuĩ twĩ handu tungikorwo twĩ na document kana kumenya ri ni wega twaria na tukera andu uria tureciria na tureciria uguo nĩkĩ nyuma handu mithiĩ-inĩ ĩngĩ na within one hour yoka kĩndũ ta almost 26,000 viewers tondũ andũ nĩ marenda kũigua na kũmenya nĩ atĩa koguo ĩroya mũraruta kaĩ twamwĩra ũrĩa mũrathima you are doing a big job nĩgetha tũhote gũtaũrĩkĩrwo na kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na nĩkĩ kĩega tondũ handũ haha hena propaganda hena ũkora hena confusion hena andũ mena masters master's degree sia propaganda na confusion nation nene muno makelia so we need to scale and tell our people
Oroama, only a two and a two Syria. New to Soka to Mere, Cayano Gatini. Thank you na negio ni tukwariria ndeto yo na njira ndaya ana ni thengio ni ndo agwitika ritana rito twa gwita ni ukihotaga kwetha kahinda na ugagiuka ni turonire muthenya waira deputy president ari kuria kanitha ine kuria mwana wa Karen kwarita ria mbere akihoya muhera kuri president William Ruto na ndeto uria iragithie na mbere kuringana na thathauri akiute timu na uria ngigathoni ni agugikorwo na amwe ao ena wakiri horo ndumwe na muthathauri wa kiute tim ndeto ina uraya kwira atia we kuhoya muhera kanitha muthenya waira nitagwitikira nima ne hetetie na president nake arario kanitha ine ungi wa IC guku Nairobi na dananga thuka kwa rita ria keri horo wegie ndeto ino yothe nituge atiriri No nye de ginyona hi adu mamenya na maho era muno. To de katakate kohorosio. Okay. De aje na president, de aje na deputy, de aje na adu amekwa deputy. To tiga nere ira oadekira president na da shoketi message. Ni message. Message ni shokete. Okay. Ni tokuona. Okay, okay. Ule tungika. Ni tura aje na adu president mwena olea, muno, alia makome ya kui nake, na mwena wa deputy, ole ya tuwa leo nake. De aje ya kualia. Ta unide mwena wa kweda dhayo. Na hali, no nyede to the in a way, win-win situation. Win-win situation. Nigeza okay. Kwa kwa na mauduma ingi. Kwa unidagali ya muna on this side, and this side, to the mudhuri, wa analuwa na analume, analumenya. Na ileo na toge diyo guwele, toota ukarikele jena problem, ogonado ito aliftivali. Tadulele ya kareji na yiko manyi itanete, niko kwa na dhayo, mwingi muna makilia. Na idahu jiri ya hidewe gi muno gama hujiria. Matikai go koroa mena mesili ya modu na adu wa kelima. Na adu wa kelima ni meko maheke, kura. Na aigene mada utaka muno. Ate idu iku tutige ya modu uge. Nonga ini muera. Na adu matikari giriti. Nundu wa wike jia luto kura. Because, itue da abete. Tutina dhilo wa mundu, idu we. Onoreko, ulea tuwa lago tuwe kabila. Na ulea tuwa tuwe kabila, tutie kabila. Tuwa regile mwana yitu, tuge ikelia. E luto. Kogu nidu we tuwe da abete. Lutile dhile. Na ni clear idwe aliatule ile ya clean kiko kutu na ko hakuri idwe tutikota gwitikira gutonya gikoni kiu yabe ko uteje deno adlo na muna yemu no makeli ali bale ya adwe ngimamenye bale ya gashagwa na rutori iyo ne kuga na Rift Valley na central na nyamushi igethi uguri kafira nyi gine drona na horo teti no kuigeha muno tado ala mamenete Adwa shio, grupu yo siye, tawwe tuweka aga, presenti ya tuweka ni yoyo, aga tuweka ni yoyo unge. Aga tuweka ni yoyo, kuli outside ya igi muna matonyete horo ini yoyo, makikenya kwa yokania. Nandayu gatelele, mwadhali ya ugile, ogyo na, moru na, akiejole, akajole hakumae. Tadudona haji leno nie, le ule, matonyete yode, mahule adu, akelema. No second leg, ya 2027 magajoka mikro creativity vale mahore asio nao tadu adu othe mare adu atugikate tugikaga yukano tadu gikona kali me kunyitana kugegya na homa puli no kugegya na homa so there is a lot of propaganda etuko ya gaita adu eho maudu ma mota guthia me guthie wa mwishogereki ari wakanithaira wakanithaira ri na tutionete kanitha by the way theini wa the turn oyo the tutirona kanitha igikia muhwa na njira nene Nikaiguli ya terele, na niye wila kore ya digarete na wakwali ya ma, na kwebanga kuthimatuine. Kanitha, a big percent of some of the churches have failed. Completely. Yes. Ogeona ulea sabiti, SK ya raume lale. He's talking the truth. Na kauga, ino tinya mweago thigotine, tinya mweago thiebunge, ino nenya mweago ikariru wade, nado makonsail. That's what he's saying. Makanitha niko atonyi horo wa besa muno makelia. Most of many churches. Yes. Kukigena problem. Today. Gide deputy da ukide adu batiga so ko yana besa kanitha ini. Na gutiri hala bigiti ingiru. Wena ha yana. Kuria de loria. Yo ke Julia tele. Atunga tele. Yes. Hemo tukatu mwa de lia tele. Yo ne kwega. Da muria ne ke kwa ke ingiru oro harabe. No ni tumenyaga. Uneno ya wikuru na abe mweli. Oka kanitha. Nuali tuikili ya kanya mududha wake. Mududha hametha. Na nikera tatuwa shiriki matikumenya. Neke ito ikili yo. Umudu wa kujeto yungu na mutukatili. Hakuwe la ate. Kwa guwele.
Dera kuga ko confess kwa deputy president ira. Doge twira mundu gatagate gake na ngai. Tobye ko discuss ko doubt. Ogwa rugire kana nema kana tima. Yes. Ocio ne gatagate gake na ngai. Na kwiragwo mehia ma muthenya mejagiro mehia muthenya. Motuko maundu maku na ngai. Na maybe kashagwa dana ugo gutandwa maundu mari ekite. No drone arenda kuhoria bale no tandwa riri. According to me. Utile sida wigo tina wina gitumi ono mwe yes kogwo ogwo ugete ri leure the ball lies with the president is he a Christian ne ko accept forgiveness kade ko accept forgiveness le ale ya no ne go dimira ne go dimira hau no mwe no wigo tide akugate ri accusation si aga shagwa ni de wakili ai waje tuna wakili ha ni de wakili yes no ni ri de na experience ya kugate ri doge tweka jaji yes no tuweka prosecutor, no tuweka wano ya kuesecute. Deada kugate. Bunga niyo maana hili horoyo. Na makama kisaini 291 magisaini. Kwa kwa chenu matuwete sira. Speaker alogama, alayuga kachagua nekuwana. Wetangula, alayuga uguo. Depite wake, mutumia. Shwale, alayuga kule alayuga, kachagua niko kubudithi ya lesson niyo kuwana. Kimaniwa olehagu. Ye ule, nwe leader of majority. Leo neigoti tugieterera letwe cira na kihoto form ni omedo dekera yes yes ni omado reka structure na ni mahoto ketio le megwekate mekulta gachagua ni mato na ground mauga 47 counties isiyo ikia kula aya ciare hethe na gurekirie igoti le uga atiri acha itu extend ke constituency no jere igoti yanete horocio Friday Saturday Macron ne meko ata ko implement polling station da chikie na tano matia ke bagete ginya for mwishi yori ma bagire ri OMP ya go grima na maigana yes to ma estimate te OMP alehe kula chika na magana matatu that's okay. Why we are saying do ke koni mwa ita gagashagua okay ni mura prosecute ni nyu prosecutor ni nyu mura ko implement let me tell you need the wakili. No, I can hear. When it goes in the court, yes. Near the honor, the end of the tunnel. Tena ni tuna na wakili mwenoreo gina agadhoni. Na ntoko kuro toke die ihi dalitari kunene. No, no, toko die nabre na kuwea mawoni maku kuma goko kwa Inoro TV tafalira wede tea uge waku. Na negedha toko kuro toke iguwa ginyagia korea matora ine orea adomaraki uga oririkane ginyagia anabaito ya domeriri guhe orodomo ena korea kwa Facebook. No wega uge tuwa dekirema dhenya waro usio Kenya maitho mothe makire dhenye wabuge ya fororii. Tudhie mwekwe mwaginya korea mwena wa Kirogoya Kirinyaga County na mwandeki witu ni Boni Thuku nigetha atumenyithie uria maundu magiikarete Boni wa Thuku angikorwo ni urajigua atumenyithie uge wa aikari a mweno cio wa Kirinyaga Nekado gicimoka kwamukira wega twi county ine na bamirongo ere no ni county ya Kirinyaga na kuria tukoto tugithie na mbere na direct kana uge wa ikari makwa magitareria kuringana na uhoro marawiyukia tia uhoro wege maini na kuhagura munini wa president Rigathi wa Gachagua na uria bunge yagire ukoro gicirira maundu maya kuma muthenya wa rucio na ikari ntukoto tukimaheka nya makoro makiruta uge wao matutareria matwire kuringana na marayukia tia uhoro uyu twajiri maritwa no twire rucio niguo muthenya wa gucirira munini wa president Rigathi wa Gachagua nigetha akorwa kimenya kana yakuhagurwa kada kuhagurwa ndatwe no rame yukia tia wabere tinda to njega ona nini tondo ndo amachagurirwo hamwe na muthenya wa ira deputy president his excellency Rigathi Gachagua ni arahoire muhera na arahoire muhera kuma he president boss wake ginya MP aya nini atoterire rucio matuitwo ria gugathie so one word from president detono yothe no warie ikorwo ituike ya guthira na wiro na marute wira tondu as we speak gutire wiro rarutwo bururi-ini mutingitwira ta thirikari he undu marathie he mawira marathie na mbere tha ici detono teno igithiaga na mbere tondu mucii uyu ni ta mucii muthuri na mutumia mage ya kuigwa na gutire undu uthiaga na mbere na ukorwo ni kweherai matikiehere yothe
Nikathareketo nyitere na muikario nginake atwariria twire muthenya wa rucio niguo bunge gakore gicirira maundu mega maine na munini wa president ligathwa gacagua maundu ma muramwe mura uramayukia theweta muikari wa county ya Kirinyaga na muhori wa kura mbere nie njitwa mucira na muikari wa Kirugwea na muthuri uria ndingiuga mwena ni wa impeachment ya gacagua turugire this is not the best time for president or the parliament to impeach gacagua nondu wagitumigike mbere impeachment hiyo kuringa anona ndironire kwanza kitu kiretwa public participation it was sham kana ni public participation which was hardly choreographed kana yagwe kwa haraka muno ati onateta public participation neta formality gukoneka yera ni sham na tinjega alafu igacokera kuthuku muno tondu uria my MPs magiambire gutukagutoria rutha maambire gucaina kuria tugicoka guka guku public participation kuoguo public participation iyo irekagwa ii ona andu matiramenya ni ndukirerwa kana makamenya ati ni nduika ni ndui aya alafu kindu gigwitwa kwino kindu kiretwa geographical distance mundu ndangirumire ugicugu uhoke arute maoni make guku ati uboro wa public participation iyo na ndiramenya ni ndui na andu matirari enlightened secondary ngithomaga thito ndi mwendia wangathiti baria kuratuikire thirikari unpopular itingi ambiria kindu kiretwa plebiscite kana kindu kiretwa referendum kana kindu kiretwa referendum kwoguo public participation iyo yokire bandu bagutuika public participation ya andu masenjire focus makiambiria go focus na performance ya thirikari lekato nyinda na muikario nginake atariria to kuringana we urona maundu ma maregari urate kana marathi atakwiriria ugo marito ni majeta boni repke de muikario wa Kirugwea na de mundu athaka tuthena mo ugo okay ni uringi uga e andu aya twa mathurire marieri na tukimekira kuria marieri na ritoro ni guo maratuthakira e ino jugire ni tukonana namo ni tugacemania namo miaka iyo yathira to guti gutu mangi twikira wira wao ni gutinda makenegenania ni tukonana namo o bau twamekirire ni tukamaruta o bau ni ngatho gicimo uguo niguo maundu marathii na mbere na kwigarirwa kaunti-ini ya Kirinyaga aikari maikorwo makiruta uge wao matarĩria mauga amwe ni maundu maria magirire gukorwo magikwo nigetha uhoro othe mutaratara ukorwo ukirumirira kiwatho amwe maraigwika ti akenu na arĩa angĩ ni marakĩigwika marenda gukorwo kwĩna mĩario ngĩcokia mwaro mwena wa studio kuma kaunti-ini ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa thuku thengi yo boni wa thuku kuma kũrĩa mwena wa Kirugwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga mauga atĩ nĩ magacemania namo mweri mwaka wa 2027 gathoni ndĩrenda kwamba gũka mwena ũcio waku wambe ũtũmenyithie ageni arĩa wĩ nayo ndĩrakĩona Zakaro ũndũ ũmwe na wakiri Newton makĩrĩ mwena ũcio nĩgetha na ũtũigue mwena wao he ciũria magĩkorwo makĩũrio nĩ mũheshimiwa Kimani Ngũnjiri ũrĩa nĩ mũmbunge wa tene kuma kũrĩa mwena wa Bahati na nĩ tũkiuma tũgĩkorwo na mũheshimiwa ũngĩ ne togo ikoro tukimenya kana tukunyitanira nake no mbere ndaya gathoni thengi muno gicimo na tugiuka mwena uyu ngi wa studio togo atariria turi na ageni eri Zack Ngugi uria ni muthathuri wa uteti karibu sana kwa Inoro TV na mundu gwitwo Ngunju Mathenge Newton uria ni wakiri karibu sana thengi muno na gwesi ha karibu gwesiria tukwambiriria o haria gicimwe kwambiriria hegi munini wa president kuhoya urekeri muthenya waira ni ria mbere turonire akiaria maundu macio kuma hindiria direct ino irakinyire kuria bunge wewe ta wakiri kuhoya urekeri kura gutaurate wabere juge kuligana noguo mweshimu wa deputy president yarekire irari na uhoro wa kuhoya muhera haswari no tugire ni uhoro wa kuonania maturity yake ta mundu kiube tondu ni hakinyite handu na ke ni ngia kona maundu maya ni matuikire personal na ta mundu ri ni arare na chance ya kuihura githuri no dane hura githuri na arakiuga ni ahoya muhera akoro kuri na mundu arakirangite twara twake akiruta wira ri aramera othe pole na ni magukirutithania wira no
no we ganyo gerere atiriri mheshimiwa deputy president nitonete motion ile iratwarirwo bunge na motion hiyo ri niwega adu mamenyeri yagireirwo gukorwo ikiganira hari article 150 ya katiba ili irutaga deputy president yaga kuiganira hau ona abuge magithie mahetukie na marute deputy president senate ethie ne irute deputy president igoti ni rekamushokia najiragu hedera manisha atiriguga article 150 grounds ya kuruta deputy president ni yire ya bere ni incapacity hiyo ndio in question todo ade he is well capable second ni impeachment ino ya impeachment ni hoturi na impeachment ikaguga atiriri ati mudori ukwenda kuruta deputy president onanie wega na kinyi maudu matatu ati deputy president ne agararite constitution yeah he has gone against the constitution second ne ekite wekinai crime under national or international law kana ne ekite wekinai goku Kenya hari watho wikaine Kenya kana watho wikaine international na ne kuagarara na uhoro wa wekinai shirate wa civil kana haha commercial kahari you know maudu matamau na wakatatu nekite udu itago gross misconduct kiwatho na gross misconduct nekuga uri wafishi neo ura impeach uri niwikite udu uragarara na maudu maria matwaranite na wafishi yo gross misconduct niwikite udu urarorwo hari conduct ya mudu ikarite wafishi neo ri dukoretwo ugika wega na niwikite kiudu gross niwe ni kiudu kiurumuno leo motion yino yaga gukorwo maudu mau matatu niraona nia wega na kinyi na evidence iria igutwarwo bunge ona abunge othe magikimehurira muthenyo umwe igoti tondu bururi uyu tutogoragio ni kindu gitagwo rule of law ni gashoka leo ni wega jire abunge atiriri ona mawakili maria maragitetera deputy president ni wega uhoro uyu no kihuragwo siasa naguo ri uhoro uyu uikarera inine uikarera inine ya article 150 marore kana makinya maya matatu meritwo ni watho ri ni gatiba ri motion yino kana ni kinyaniri ikiro icio nigetha tulita bururi tutigate age resources ici cirathi public participation na tutigate age mahinda mawajiko akoro ndirakinyia etige gutwarwo kou eka guju wena ngaja na maundu mai 11 na rimwe maria matemanetio ma kumuhagura tawakirire nithomete motion ucio kuma kiambiriria nginya mwisho na kiria kiri haure for lack of a better word ni allegations riwa allegations ici yori ni arekuirwo kuri na maundu mai ngihau matari crimes ada penal code yeah ni crimes ada nyamuto itaga ECMA kana kuria kwa EACC riuko ure tutiri twaigua accuser umenye hari wikinai ni kwagirirwo ni gukoragwo na complainant hari maundu maya riu kiria gicunje kia mbere kia crime ada national international law utiri mundu wi umiritia kauga nie ni ndira complain deputy president ati nie kire wiki na ayo muna. Na muduri ono gikoro ni arai complain ni wa bere todu maudu. Maria maingi hau ni marathi maga komera mwena wa corruption. EACC tutiri tura migua. Luko uo, gishuje kiu kia bere go na hatiri. Na kene togo kato di na bere na isuje ishe igi. No, tukiuka kurewe Zach, kure na ado marauga munini wa president kuhoye orekeri. Neta kuga akiri na mahetia. Ureta mudadha uri wa maudu megi uteti. Wa bere. Ino ne bara yake utetie kana ne bara ina muthingi ati munini wa president dagrire dakinyanirie gukorwa ri wafisi wa bere kadoni nya pechokie gaga ndo akuhe chance ino na nendake na niku na ndo agwitu kerwa makiaria wa impeachment ino ku ni kwa mushi ku daga umenye nyabe gwire gi kristiano kuhoya muhera ni kwagirire twaigira thiini wa biblia tondu mundu ungikiona mahitio na nikwiragwo Jesu atariria kiuga ungigathi kuruta igongona uririkane ni mukuhitanitie na muru wa thoguo coka mucii utigane na igongona riri wona muiguithania ri ucoke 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 kanithaini uhoe muhera no gisiasa ni tofauti
kuhoya muhera kwa deputy president corona ni the weakness rĩu hingo ciothe arĩrutaga ekwambĩrĩria kũruta wĩra from a point of weakness na nĩ ta kũadmit ndĩronire mahĩtia makwa na mahĩtia makwa nĩ 1-2-3 na aragweta nginya andũ ake aragweta nginya mũtumia ũguo politically nĩ arĩtĩkĩrire I am the weakest na nini ndĩ na mahĩtia no ririkane impeachment rĩ ona wakiri agĩtaragĩria ũhoro wa legality ciayo rĩ it's a political process impeachment ndĩrabatara atĩ wonanie mahĩtia mothe bata nĩ andũ mũheshimiwa nĩ aconfirm Kimani Wangũnjiri kũrĩ andũ maraheirwo 300,000 nĩgetha meke mobilization ya public participation nĩgetha kuoneke DP nĩwe mũru ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kũngĩhũthĩrwo mbeca DP nĩ egwĩka atĩa nĩ ekũgwa tondũ ĩno nĩ political process nĩgetha nao arĩa marenda kũingĩra thĩinĩ wa ciaca mamũcoke angorwo nĩ Kindiki ũrendwo atuĩke deputy kana nĩ mũndũ arairwo ũgoka nĩ ũronire andũ arairwo makĩingĩra thirikari-inĩ na akenya nĩ wamaigua ti akenu na akenya arĩa matarĩ akenu nĩ mĩena yothe arĩa mathurire president kũrĩ mũthuri ũkaga kũni apologize rũcinĩ sorry mũno tondũ nĩ ndakwĩtithirie tũgĩthura ũ tũgĩthura Ruto economy ĩna thĩna Ruto acokire ngari igũrũ immediately athurwo handũ ha gũthiĩ wabici kũrutĩra andũ wĩra rĩ agĩthiĩ ngari igũrũ agĩcoka agĩcoka kanitha na nĩ waiguo na mũheshimu agĩkwĩra nginya harambĩ nĩ irekwo chini ya maji hũthĩre kĩu harĩa aregaga harĩa yugaga gũtigwĩkwo harambĩ harĩa mĩgomo yaugire gũtigũcokwo kanitha-inĩ rĩu nĩ gũcoketwo rĩu rĩ mũthuri ũyũ wagĩrĩirwo nĩ kũimpeachwo rĩ ti deputy mũndũ ũrĩa wĩna mahĩtia nĩ mũnene wa bũrũri namba ĩmwe akĩheo trust ya bũrũri agĩtũbitray namba igĩrĩ o rũcinĩ agakũhenia nĩ ngwĩka ũũ ageka the opposite wa gatatũ nĩ augĩte nĩ aga protect deputy wake kuma kũrĩ andũ ake psychofans ake nĩ aremirwo na nginya tha ici na gĩcimũnene gũconfirmĩra president ndarĩ araria ũhoro wa impeachment ĩyo rĩu tũraiguo andũ ake Kimani Wainaina atongoretie team nĩo marauga ũhoro wake wa impeachment ũguo haha mũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũimpeach nĩ Ruto tigacagua reke tũambe tũigue kana mũikari wa kũrĩa kaũntĩ ya Nyĩrĩ arĩ na mawoni ngũrani ririkana hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na maũndũ macio maku ya mawoni ma mũingĩ kũrĩ na arĩa marauga mũnini wa president ainũke kũrĩ arĩa marauga ndakainũke kũrĩ arĩa marauga mainũke marĩ erĩ no kwa ihinda rĩrĩ reke tũigue aikari a Nyĩrĩ marauga atĩa Kamau wa Mwangi kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ mwaro nĩ waku thank you mũno gathoni na gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ arĩ mũciĩ kwa mũnini wa president mawoni nĩ ngũrani na kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na onjoria thoko-inĩ ĩno ya iratũ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na stage ya gũthiĩ taũni ĩyo ya Nairobi kũu Mũkĩrĩ na ngwambĩrĩria na ũyũ wĩ haha ha marĩtwo twĩre wĩtagwo atĩa ndereti-inĩ ĩno ya kũhagũrwo kwa mũnini wa president ũramĩamũkĩra atĩa we wĩ ta mũikari wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ niĩ njĩtagwo Agnes Wanjikũ ũhoro ũyũ wa kũhagũra deputy president ndũratũkenio na hanini nĩ gũkorwo twamathurire marĩ o erĩ na thaa ici nĩ tũrarakara mũno tũkĩona gũtirĩ wĩra ũrarutĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ tũkĩona makĩenda kũrutũrũra mũnini wa president thĩinĩ wa wabici yake no njũrie mũtongoria wa bũrũri president Ruto aikare thĩ na mũnini wake aikohe mahĩtia mekĩkĩte mahote kwaranĩria nĩgetha thĩna ũcio thire mahote gũikara thĩ nĩgetha tuone wĩra ũkĩrutĩka thĩinĩ wa bũrũri thaa ici nĩ tũratangĩka nĩ ũhoro wa mathibitarĩ ũrĩa mathibitarĩ maragia andũ matirathondekwo mathibitarĩ marakora gũtirĩ wĩra ũrarutwo kũu macukuru nĩ twaigua makĩinũka tondũ gũtirĩ na mbeca no tũhoe maikare thĩ bũrũri witũ ũrute ũrote gũthiĩ na mbere thank you mũno reke twaranĩrie na mũhũri biacara ũngĩ wĩ haha marĩtwo wĩtagwo atĩa nĩ tũronie mũnini wa president akĩhoya mũhera mũthenya wa ira mũkwenda gũthiĩ atĩa rĩrĩ twetereire rũciũ tuone mbunge ũrĩa ĩgakorwo ĩkĩruta wĩra ha marĩtwo njĩtwo Francis Gatonye wa mbere nĩ kuga atĩ gũcũnga mũhera kwa rĩgathĩ ira tuge nĩ arekire kaũndũ kega tondũ wa mbere kũrĩ andũ o hari ari online line ni ya jute ya wira no ko ana mahiteria no na ithu tutire turona president witu ekite kaundu deputy wake akihagurwo tutire turona nginya akiaria akiaria deputy wake na mathurwo me kindu kimwe umuthi uturaria haha gutire mundu ono umwe turi turona akiaria wega wa rigathi no turana o makiaria mauru ma rigathi na thibitari citu na nginya andu marakwa guku thibitari na andu acukari me na mathina maingi muno tondu maraheyagwo dawa ni NHIF no tha ici
gutirĩ ndawa tũrona andũ no gũteceka marateceka bũrũri-inĩ nao no motion mararehe wa kĩrĩa korwo nĩ mararehe motion wa barabara motion wa ndawa no tũigue tũiganĩire na tũrauga atĩrĩrĩ agĩkorwo nĩ makũmũhagũra rĩ matikarehe gĩtĩ kĩu gĩngĩ Mount Kenya nĩ maikare ona kĩona kũu kana mathiĩ mahe andũ angĩ ona kũu onao mateithĩke angorwo nĩ gũteithĩka tũrateithĩka nĩ mathiĩ ona kĩona kũu tũtiragĩbatara mũno tũrabatara maendeleo thĩinĩ wa Nyĩrĩ na thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya rekenjaria na mũikarĩri gĩtĩ wa onjoria thoko ya Asian Quarter hamarĩtwo nĩ ũtwĩra wĩtagwo atĩa na njĩra nguhĩ ũtwĩre atĩrĩrĩ rĩrĩa President William Ruto arĩ mũnini wa president nĩ tuonire kana akĩgera moritũ ta marĩa mũnini wa president aragera kwa ihinda no tũtiakinyire handũ tũrona mbunge ĩkĩenda kũmũhagũra ta mũnini wa president woni wanyu nĩ ũrĩkũ Thank you. How many times ago John Mwangi, the chairman wa thoko ya Asian Quarter, na o chairman bado wa doa miariro, arema kwa rothini wa tawini ito ya Nyeri. Yende kugodo umwe. Ati his exit the president, hidiria ali deputy wa Uhuru Muiga Kenyatta, the former president. No wega jugi ati na tukagira maudu maige muno. No Uhuru wa Kenyatta kana the president former. Kuti hidi akinyire ugutuika thini ya kumi impeachi. Umudhi yuri tulashu dhiri ya tukawana ati mudo uguto William Samuel Ruto president bito tuwedete muno. Ni adite na mugaru mune na muno kuligana na uriyamoru manadina abele. Todo kitu mini giki, mudhenya umudhi the deputy president dili ya dewaga shagua. Madhuriona kithinu wa baro tiemwe. Neto wa mbuki wasinagi tiyo kinene muno. Mudhenya waida toni ya rikani dhaine na raho ya muhera. Alau agekokuri kaduwa hiteti hamwena nyoba yake. Agena odo wa kuhero na negeza mahote kutudhenya waida. Furuli witu wina mawadu wa gimono rafatara mudhenya wa mudhi. Taishi tuwa yohoro yege maudu mahehozi. Tura hati yohoro yege maudu meye shukuru. Na udulia wa fatada iji. Nonye deko likwezi abu getu ata uli. Akidema. Demero domwe atiri hakinyaga handu bareka fatara ishokio thini wa thingira the mombe ndi marathi nabe na kuhoraria the waga shagua matikariganiro ati ona ohira ndira akinya na ni mafio wajiko uri omuthi thaici ari ground na ni arauga na mwaria wake kuna kagwa atiri gathi waga shagua niwe deputy witu na niwe twa mufatara ginyagia 2027 metikire macokanirire macire kinyumba ndike muthenya wa rushuti kanone magithi ku vote toni jundi muthenya wa rushuti gwetairo muno mundu gutoria the gathi waga shagua acio no rithio no twa mehoya ni twini aingi muno na mena numbers magitikira macire mari kimwe muthenya wa rushuti gathi waga shagua no ma mosef na hote na uthi bere ari deputy president wito wa bũrũri wa Kenya. Ego thank you muno hamari to itagwa te kamwira to ainirie na mamuyu woni waku ni uriku. Hamari to makwa jitago mwangi wa cira. Ni mawoni makwa cha muikari wa gukunyire. Ni juthiririe mutongori wa bũrũri na munini wake makitwira magatu magachokia bũrũri haria mutongori wa tene mutigaire moyi wake bakiyari. No ihinda riri ginyo muthi uyu matuchoketi haria bũrũri wakoretwo nĩ mwai wake bakĩmĩaka ya moi ona kũũru makĩria tondũ ciana itirathoma gũtirĩ mbeca cia ndawa rĩu tũtũrĩte na thĩna mũnene no matũragwo ngari igũrũ kwoguo gũtirĩ ũndũ ũrona magĩtũteithia nĩ mainũke marĩerĩ na ndũmĩrĩri yaku kũrĩa mbunge hihi nĩ mainũkie rĩgathĩ kana mareke athiĩ na mbere nginya tũhate ndereba na makanga ona athiĩ othe mainũke tũke twambĩrĩrie gĩthurano kĩngĩ kĩerũ Thank you muno maitu tukiaria ni uma mundu murakaru muno roci ni woni waku ni uriku ha maritwa ni njetagwa mase wa muyi wa meano na iguru ria maundu mothe ndi muhonoki ndirenda kuga atiriri iguru ria maundu mara marahituka na bururini ithue ta andu a thoko na mwena ucio ngita mundu wa kanitha nie ndi na ruo ruingi muno ni undu ndari umwe wa ria monganagia andu tuthie kanitha tukehinga kinya kuria irio ni tondu wa thirikari iria twi nayo no umuthi thirikari iyo icoketie Jesu witu mute iguru mundu wothe akiaria araria o uru wa thirikari na ni kanitha yaugire turute wira ucio riu nie ni ndirahoya muheroto yo rahoirwa ni munini witu wa president ati ta kanitha urekerwo no ni nguga atiriri atiriri a Jesu okite kwambore gutieretwo ati ni akarutwo nguo mbere ya andu kwoguo gacagua witu ndoya ati thutha wa kuma mundu uyu thutha na thutha wa gututhaitha na mana maturugame nake ati ni agaconorithio o araconorithio no uma ni atiriri na rĩu kiugo gĩkĩ ndĩrarĩria ambungia itũ atĩ nĩ kũrathagathagirwo mũcemanio nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Danieli aikio irima rĩa mĩrũthi ndamwĩra atĩrĩrĩ ambungia arĩa moete karamu kanyu mũgacaĩna no kũhoteke rũciũ mũkekora mũrĩ irima rĩa mĩrũthi nĩ ũndũ ona Shadiraka na Meshaki maikio mwaki-inĩ rĩ mwakio matiahĩire no aya mamaikirio nĩ maikirio na makĩhĩa niĩ ndarogama ndauga atĩrĩrĩ niĩ ndingĩenda mũndute wĩra inyuerĩ tondũ twamũthurĩte inyuerĩ teithio-inĩ mwathani Jesu gũtwarana kinya mũrĩkie mĩaka yanyu ĩtano thengio mũno aha marĩtwa wĩtagwo atĩa hihi woni waku nĩ ũrĩkũ ha marĩtwa njĩtagwo Peter Maina ndĩmwonjoria thĩinĩ wa taũni ĩno ya Nyĩrĩ niĩ kũringana na woni wakwa-rĩ ndĩrauga Ruto etĩkĩre marute wĩra na mũnini wake tondũ ithuĩ twamacagũrire marĩ erĩ
batikage no ndu ungituma matigane nigetha matutire wira tariu health ethe education ethe maundu mothe tuona macokete thutha moi mako memori muno thank you turekie na mwanake wi haha marito amarito mako njitagwo Simon Taiti na ndi muikari wa nyiri na muhuri wa biashara thiini wa thoko eno na nii reke njuge ati ithu tuciri akenu tondu ithu ni ithu tukeire thirikari no campaign ni turakarite muno ni kuigua ati deputy president witu ni ahagurwo tondu nitwe kwaria wira magutio nduwekete muru ithu nitwe yatiriri hena bunge mahetwo wira wa gutinda makimuhura na ithu reke tuge ati muthenya wa rucio ona nyu mwa muhagura na ithu tugucoka kumwera segenisha guku twa mwera segenisha na nyu mucoke akuinuka tondu na nyu ri muremetwo ni wira tungirakena ni kuigua ati murarwira ati thibitari citu cigie ndawa murarwira ati andu itu mone maendeleo no letwa muthurie tiguo mureka wira wanyu ni guthii kuhuraga cagu na nitwe ati ofisi ya deputy president gutirie mbeca ati koragwo nacio cia mirandi ati ya kuruta wira abuge nio mabati gukorwo na mbeca cia kuruta wira iria maheagwo cia CDF tukaigua CDF witu niraruta wira guku no tutikenete tondu twaigua mundu ta mubuge witu gwitwo DMM maina wa mathenge ati ni umwe wa andu aria mahurite kirore na twamenya uria wira aikarite miaka 20 atari athurwo thiini wa giikaro giki na ithuĩ enyewe turamuiguira tha twamuhe kura citu no tutiri andu ake na turarakaru muno thank you muno na icio kana macio mamwe ma mawoni ma aikari kaunti ĩno ya Nyĩrĩ marĩ onjoria thoko ĩno ya iratũ koguo tũkwamba tũcokie mwaro mwena ũcio wa studio nĩtũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria nao ndereti twĩgĩthiĩ na mbere kũu mwena ũcio wa studio kũrĩ wegathoni thengio mono kama wa Mwangi kuma kũu kaunti ya Nyĩrĩ na nĩ mũigua ũrĩa andũ acio akũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ marauga hĩndĩ ĩno kũrabangwo maũndũ ma kuoya mawoni ma mũingĩ no tuge nĩ mũtaratara ũcio nĩ ũrarutire wĩra ũrĩa kũragĩrĩire kana nĩ ũracokire kũgarũrũka ũratuĩka nĩ thirikari rĩu ĩraikio kabirũ kũrora ũrĩa ĩrutĩire ya Kenya wĩra twambĩrĩrie na wa mbere nyambe njuge nĩ wakĩona ũrĩa gũkĩrũrire na nĩ kũhiũhire biũ mujadara gucia mundu uria wa advice ire speaker na by extension the president wetikira ndoyu uthie ground ko public participation ni wetho ya president na bemwe watho kinyagia tungirathire watho gutire handu ugiete uhoro wa impeachment ya deputy president utwaruo kundu kuria gwitagwo ground kana public participation no in his wisdom the speaker ni aretikirire uhoro ucio githie hihi agigiciria ringi muingi ugukorwo muno mwena ine wao ti undu nge ungira huthikire tuge munini wa president agithii goti ni kuga andu aya aria marahagurire mathurirwo ni muingi no matina uria muingi moni acha gitumi ni riri watho ni wagirirwo gutumagwo public participation maundu maya mage bunge ikaga ri tondu uyu ni uhoro rari juge nitaka undu administrative kaundu ka impeachment on hatiri hadu harabatarikanaga uhoro ucio wa public participation na gutiri kiuria magiroririo magirathire bunge no koni urathikirire ruling ya speaker ara acknowledge it is not an obligation no ni makwenda uhoro ucio maurute na kinyi koguo mautware ground public participation na iyo irari political move irero kile iramagaruruka tondu uhoro wathie mashinani Friday na Saturday wacenjirie ugikorwo thirikari ni yaheo kindu gitagwo vote of no confidence ni mwananchi akimera inyothe ni mutu hitirie ni muinuke riu ni ngona atiriri mweshimiwa Rigathi Gachagua ri uhoro ini uyu tondu ni ugithiete ugagituika political muno otoguo zakarauga hahari even if it is legal it is more political nale ukuligana na uria kurathire na mbere weekend na nginya thaici ni waigu uria ground irathire di kumenya kana ringi mushimo deputy president ni aiguaga muno oi no agitikira athikiririe ni aigu uria andu mauga na andu ni mauga thina wao o na tiwe tondu ni moyo na ndare nake na budget no weli agihota gucokeria muingi guoko atia uri agucokeria muingi guoko na uikare nake ona arutwo muingi guikara nake ri aikare line ni ya maendeleo ta riu andu acio mari agwito nyiriri ni maramenya barabara ya kuma keno nginya marwa ndiri ari ka kuma mushimo wa Kenya ta athie maundu mau maingi masha na ma adani ona kereke tuigwe mushimo wa deputy president akimaria tondu riu andu aya nake ni mamukunjire gudi tene ni amaoya muhera na umatireka atia
matiroka kumutaithiriria riu tuga tutige kuoirwo ngurai ni mheshimiwa William Ruto na ando ake tondu hindi ciothe macokete kuoera mwananchi ngurai magatureherera kaundu haha riu matureheire kaundu ka impeachment ya deputy president kuria makumuroria ri tutiui no kuria mari muroria kana ni kumuiga kana ni kumuinukia ri mai thitima farafara maundu ma health maundu ma wedi wa indo cia muingi ona president nidiretagirira ari uhoro ucio ira tiga wagacaguo gutiri undu araririe riu nikio raigwa muingi wina matukuya ukiuga koro ni magugithie ri ni magithie othe ke toigwa kuma kuri zaka mutaratara uyu wa kuoya mawoni ma muingi kumana na maundu maria turaiguire ya Kenya makiuga ni kuga atia kuri thirikari ya president Ruto kana agiririo kumahuthira atia mawoni macio muingi urarutire ino ni vote of no confidence mutaratara ni uramagwiriire kana ni ura backfire uria mareciritie guguthie especially counties nyingi iria ina population aria meragwa one man one vote tukia johoro wa Nairobi kia bu Kakamega Naikuru ginya kuria nyine no amaigua marauga atiriri tutire na confidence na munene kogwa ngoro ni guthio kurathio ri mainuke mario mari yothe na niho ndakwira atiriri a Kenya aria mari mwena wa Ruto ni arakaru aria mari mwena wa Raila ni arakaru tondu andu aya ni maranyitanire maraingiria siasa thiini wa cabinet na tha ici tutiramenya ni kigiki kihithe tutiramenya kana hii motion hii yuka ri na gicaka gigiki gia ngari iguru na kanithaini na siasa ri kana ni kindu turaiwo kana ni kindu kirathu kana uririkane kuria nja ngwire gathoni foreign direct investors matiroka tondu matire na confidence na guku niki tondu ithu twacokire siasa immediately twarikia githurano tugicoka siasa kila mundu riu kuria machinani ri ate ni kwarira ciuthi murarira ciuthi riria githomo gitarathomo ndagike no gutire na irathi cia junior secondary gutire na arimu a junior secondary tondu matire marandikwo ciana iria iguthie grade 9 ri tigu si west turasi west kuria andu mareka kapsa ginya class 3 grade 3 ni ireka kigerio national no ginya capitation ile ayiro no koro yishukuru ndiri irakinya riu haha ri muciari no we muhihinya bomero muciari utura hinyetwo ni mwarimu tondu no muhaka gugithomwo impeachment ile yagirire ni gukorwo kuringana na maoni makwa ona tia deputy either kana president president ni orago mairwo the other day ni undu wa finance bill hinde no arahaicetie magoti kuhaicia president no we oremetwo ni kuriha pending bills cia bilioni magana matandatu iria middle class ario masupplyte thirikari makombete maruni nio maratahwo president niwe woyaga maguru make agathiururuka mabururi ma nanja aturaga nja gukira uria aturaga kenya actually araikarire kenya mieri ire ha juzi juzi riria kuragomi kuragomirwo uguo ri mundu uri ugwite kigerio ni president uyo mwenyewe kuko ni matige gucaria fallback uria sansu augaga ati kinyumika niwe wagirirwo ni guthinjwo mbere nigetha king atuike ni atuika king haha ni gucaria maracaria fallback mundu mangi blame ni undu wa failure cia munene na munene ngwiraga ndathikagiriria munene nginya advisers yake mahanaga tari uyo meraga uria mekumu advice tondu we ni nui tol ona kiria cia ni wonaga town hall iria thiaga no ndari athie na PS uria ni expert wa ministry ndari athie na CS uria ni athurire e mwandiki wa policy wa ministry athiaga eika one man ami agathia kahenania akoiga maundu matari ho akoiga maundu matari na data uguo ri wene we failure iria nene thiini wa bururi uyu na ni matige gwetherera gacagua na matige gwetherera mundu ungi na kimani wa icio matige kuhuthirwo ati gukava for the president he is the failure ndakatothie oho wa tigera no ho tugutigera na ithio tuthie mwena uria ungi kuria kimani wa icio wa ti kimani wa icio kimani wa goji othe ni kimani gicimo
Thank you very much. Thank you very much. Na mheshimiwa Gojiri atana kwa huyo. Na mheshimiwa kwa studio. Ama ito jita wa chef mwaneza kijiroge. MC ya mudhure. Kuma kule tulare ya kiumo. Kwa tisu nisi uolita waka hubo. Nina chela wane kutulika. Na nagi kuhaita mwena. Dini waodi ya kwa waira. Ida kumina mwena nudhu. Nikulae na gadi naka mwana kema adite. Utegatha maki. Dini wapanzi lesha dodeke tuhede ya. Tuwa wakena horuwa ngaragu. Na mwana kesho bati baya aragwa thainu wa maine mau na arake huruka kutuwa ina wele mwenene aduwa kutethiriria na wea gerutuo na daisho kwa kilo kukuloka tene thainu wa county assembly wetia statement kwe committee agriculture todo panzi isho to wako kweje to shije to thainu wa entire Muranga county na le risk thainu wa shiana na risk tuweda kuminyaliki ya tumile kana wani budget itali kuo ya wikate actually kuiriga ndiko bado tama matikoneke so hiyo ni kitu metejerero. Okay, pole sana na wale korera direct egegethie na mbere egimaine no horo wigi mawoni kwanyu maraha na gatia mwingi wa kwanyu urauga atia muthenya wa rucio matanyite ki bere juge idwe ta nyoba ikone to akoro to hatika ine mwe ditu muno na ndina maoni gorani mamwe makwa na mamwe mamwiki kuligana na mathikire to rikire mutongoria wa ward level wabere ale to ala gena okata jiguite ne mabete kurehe orwaitu ale ati no kwa vako gai na kidogo tagwo katibe no itu yagiro gucenju hanini na kuhoro ike munini wa furuli ri athuro wira wake nduriko tondu ru wira ure wiho ndeke ne kuhewa heto wira akirugamira machani romeka kwa kuwa kwa wira kuhe kuwa yako de na define duties yake ne kareke ruita contradiction agikone ko tuguika kunduri onge wake ni maregana no horo wa kwa kuhaguru kwa mheshimiwa wito deputy president matete kaninaguo na wakata tu ni mahali arakaru muno ni horwa kurehe public participation in one center maruga deputy president kana president kana gidono itiadhura ni ruo thinwa participation ya dhureto thinwa polling station kuna omeda unakouti na wadho ugete horwa public participation nimekuda in future agikoka hemu hudu ureda wikuo impeachment na adhure ruo thinwa ballot box atuaro polling station are ahiro kura ndigore mama huri kura kura o mamurege na watatu kana wakana uko kuna kile kitu civil education marokeri okiro ko maja kuwa ni trader moye signature wikira ika nacha ya mudu athie no matitariri andu hare social ya mukuru ihare ugo ithe ureta kona radio ureta kona tv ni magiro ko hena kahinda kawe ka kile kitu civil education bere atehe mutongoria wa wikite una nona ti mutongoria wa gikuyu no he mutongoria thini wa thirikari to ni vice deputy president maitie mari age koekite ma understand mathurime macoke mathime ke thini wa polling station ile ta public participation eh thank you na ne to kire ginya mweno yoge na mheshimiwa Kimani Gojiri hore na wakore mwana wa bahati mbuge wa hau kafere ne dreda to beto ikirie ndo akuringa ithano tugicokereria ne joyo koragwo wechia manwa adwa a diaspora na maudu maria mangi matiganite ni tukwenda kuigua kana ni maraheirwo kanya na mareciria ati uhoro wigie ndeto ino yothe mheshimiwa Kimani Gojiri no bere daya reketo beto thie mwekwe mwe nginya kore atwa beto ikirie tuthie kore marigiti tuthukume turacokereria dagika citari kunene Negado mwerewa Inoro TV hali ya hothi uratu irorera miara huko ya mudhenya wa omothe hali mudhenya wa mwabereri yokiumi ya geke tafarira ni ya uge waku tafarira iliwe kora kwege kuhe mweke waku ya alia maudu maria mara kugia na kiumi ya geke rodumu na kiumi ya ke hitu kutu kore tuwa toge kirira muno makiri ya deto egi kuhaguruwa kwa munini wa president legade wa gashagua mudhenya wa roshio niguo atanye tuwa kora kwege kinya deni wa shikaroshi ya buge kumania na hau netokiwewe gane ate akire na mawakiri makiri ya mamiro goele akigita
kando arema makamu tetera mudenya rucio okoro ne guthigoti ni arema gathie nginyagia igoti ne theini wa ciro yo wothe uria ukihana na kiwewe kani we reyuria uria ndireyuria maundu maya mothe me gutiga munini wa president ha athigoti ne acokio na maundu tamacio mushimiwa kimanigo jiri negatho tokere na we rodo mona chief man kuri makore mwana wa Muranga we ni ukora gukirugamirira muno makiria ndwa diaspora na gukiaraniria nao na masirahi mao matina kuruhanio matina kuruhanio na itana shoke tonda igwa my brother hali yago taka uduri kajugi atiriri bukuri aga yugi atiriri wenyihie kuri andu othe ngai akwabatirie ko gachagwa ni kwenyihia renyihia ari andu othe ngai yake ya mwabatelie. Mudo ya kuwa kuna maite ya matali make. Ona jesu kutili uduwe kite. Nwane ya bilomo tala paikuru. Nanu mwaga ate kutili mudo we na lotha. Wakuluta mudo mwoyo. Adu waka indani kwa mwaga. Nwane juga kwe lotha. Luta adulele. Jesu la mwishiri dhagia ugile. Oyo. Dari na maite ya kite. No mwei. Mwaga kula mwenda wekana. Madhi ya kumwaba. Kogu ni kukatelele. Kere yedir kehi nyamu ingi muno kikula kuketo. Na kwa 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 kutuwa sila. Jukali, ninikula kwa dichi ya mani wa diaspora. Yes, yes. Na dadhili Amerika kithore kwa horojo. Kithi state nyanya. With my own money. Kithore kwa mwapichi. Kithore kwa kudu kuigi muna maudu mega. In fact, dahanaga nyama ya kuchinu wane kwa edhu. Dahangilio na dialu ona teni. Kutie teni yako dalutile. Teni yako yale yangu di mwishima niyo dadi iteku uonge. Gyoero kuma deulti yo na teni. Wende tulakweda, gale hiruwa dege, gale hiruwa ukoma, kathore kilo mwishima niyo. Yagu shira, onakani thomo kathore kila aduma kana meri. Guthie. Hali ya gobo shia kili ya tele, hii wakili nwa adikani. Hali ya gobo shia kili hiyo ni ule yale. Ni president wa Amerika li. Itako Mississippi. Mississippi. Gituwaro ginye hau. Natuke hujeli ya hau. Na tukishoka tukithikurwe kariyethi kuithatu. Kwa gu, ado, a diaspora, wana make huriladhimo. They're very okay and heck you go marolia. Apilu yao niloka. Tomoyo gata lili. Ni maiki liyekula. No this time, matina tuka involved. Maki uliyete lili. Kula taikagia shiake. Are we, why are we not involved? Nikoda akura shilo wadhi kuhuli ya na wakili ya hali. Oroyo kuhiyo amuno. Oyo, kwe machila ajwe tama tada tomaroka. Na meoko me hot igotine yoka juli wakili ati tadwe ha ni de siasa ine no ne joi ka uduka nini ona itoi muno weka uduka nini tu joi kachaku wa thitageto na maudu 11 ma thitageto namo ma ato kwa public makali lilio adoni ma hairo tani tivu ya gachagu arie edi tole maudu mane mothe athitageiro public perception ilato yonadu metwete jaji ya buge na maga yetuwa prosecutor because to be fair in the constitution of Kenya nikio na mudo raganete ni adhika gelilio ona mudo raganete ya igote yugaga nika na tushie shiroa wega li mudo ni adhi ya dhimo abio nakana kana mutu wake niki ni mwega nika na shiroa gituo shiroa muru u shiroa tawa mwega ado mare yiyo haro agashwa guwa maudu mare ya mane geliruo bunge. Nikema nisho nguwa na bunge 291. Hali ya maashi zile, makelebeshe ya mare ile, makibako na mapa agile. Na yijue kite kila mara ahura nila. Toma hake doa hele makuro menagi tikiliku. Ugeneo mweno mwatia, uteri to mweno yungi, notoye public participation. That is technical knockout in the court. Ima prosecutor. Kiwa nagasha guwe. Nini nyabi yerushini honosho, kule nyuma. Okay. Najugili ya teriri. Nalu na yunugu gogu. Nego hoya president. Taonomu la atawakua. Demu hoya muno denye hetie. Ayakono ya tekiu nikuwa kiko tutulia bada central rate. Tutiko kieda. Magawata kwa hili ya kashagu wali. Nemoe. Madina kio. Tutiko kieda ona hanini. Tukotwe na dhayo. Tadu 47. Vote. Ila tuwa ya nileli. Akikono ya anyali. Lone gite geike kukoro mudu ya deputy president. Nekafila isi ingi. Nimoe taro na kemanisho mwana grupu ya kia shio dheri. Nimara ala gerili ya central. Achio nedo shito. Moe ila endega na angari. Madhi ya agwe kafila. Ile ita tuendete. Kudigoto shire la ko. Ko. Kone shira wa mwishiri. Magere mwishie. Magetwela oru waga chagua. Maurumo maari ya li. Nitoge mashirete. Nitoge lete adu wakanida.
athuri ni mangicirite anake ni mangicirite tumenye thino wagacigo gitwanwaria ni uriku riu hithitwa mwena omwe uratu vaccination ni mwena omwe and I think I come to kinyagothie bunge people will be shocked moro mama ditaganitwo kachagu agistura taone kwata kuyaririria eyaririria eyaririria maundu mau mariku riu ri public participation no akinyo atule in fairness igire kirwo thutha wa andu kumenya kachagwa ditagirwo giki na karashokio riu andu maheyo kindu yaguthwikate kwaririria nigetha matue ni muruka ni mwe ka ni mwega no reka ngwire haria tugerete na dina tweet nyingi muno yari kile president ni hadu acheke na riu haha ona mugikuyu utayendete gachagwa iwe thini wa bare no ti undu wa gachagwa no ndone ni mwana komiti ni ekate ni aikirirwo dochito ciothe ta mwesi mwabaya ona ku Mombasa eh ona etende ihinda riu ya kuhura ki uwitagwo Barasa uikagira ngubia ndune na ni we arathite mundu akoraga eh na ari obunge ni uraje na kuaikaga atia akiruma na angi aingi kugo bare no ri ikuingurira maundu maingi muno makiria na ya jinsi irathire ugakuva dereva kuva makanga ino ni yatikira another dake direction no ni kwa kumuhakikishira the common mukarenji ni wito wa Rift Valley the common mwananchi dareda kuigua horoyo na hanini tadu marona tatu ungichoka 207 na kuti mundu kada kuchoka I lost 14 relative this and relative 14 ni odu wali mutu yoke juga ati no rakiriria bare no to ni urako ni kwali horo ama bare no rakiririo ni riri yes ni andu amwe ogra history history de hena na gia tole history higo ya Kenyatta ni amame na ni na Kenyatta tukara uja ke magota letwa oka hingo ya Moi tukamatu nyadiri kaji ni akano igituma turage kamotho eh the most loyal person tugitonya uri atwatonyirie twa mutonyia ri atigire haragania kano eh maune maita maigana maune matatu utarage ukauna kiara maune matatu wa kana oka atonya gwe kibaki mudu mwega mashira wega auga kibaki tosha no akiugo nguo ri augaga eno hinga thini ni wake taru nyachai ni wongeo ile gete by that time no enda go konifa no ta oniona yake nyachai ne komuhurano na yake bakie thayuri akimenye uge ki kibaki gida shoka hura kibaki okay atonya ko uhuru ni haragania uhuru achoka uma hau ne atonya ri kweruto no eko haragania na no uria reka which is very bad aroka weka chagwa kamura atiriri ruto aenda ni muteithie 2027 achoka gite no ri uri mudu ti mwega ta uni ndikona ki weli itikira utwikira ningimiti wakwa eh niri ohe chance ya miaka igana itano tadwe na adwa kele maki okay othe magake aria ri uri thina wa mudu ti nake ri I am sorry for that. Bagaya ona mutumi yakwa ikoikira ni mugacio no wa muri kinyira wa many people there's nothing wrong with that kinyira reda tobe tuguthuke kuria na ikuru chef mano yotana shoki ni getha tuthie mwe na uri ungi wa gathoni na tukwamba tuthie ginya kuria mwe na joro robert wa mine mwande kwito kuma joro robert ado marauga atia mwe na ucio metera ile muthenya wa rucio Negado noguo atarerie ni ati mwekwe mwego kundire taunine ya Joro na mwerekeraine wa muthenya wa rucio munini wa mutongori wa bururi akingira bungeine ya bururi gukorwa gitetera no imwekwe mwe tuigwe woni wa muingi mbere ya bunge koretwe igicirithia e munini wa mutongori wa bururi woni wanyu ni uriko ya kwa mari to ma kwa jeta go Paulo Burukaraja na toitaikaria Joro ona ithwe tugite muruga momwe todo hakuna wakati tunaweza hakuna wakati sisi tunaweza ati tutoe pickpocket tubakishe mwizi wa bunduki
kwa serikali. Juu tunajua mwenye amenyanyasa inchi yetu, anauza uwanja wa ndege tunamjua. Sasa hatuwezi toa ule mdogo tubakishe ile mkubwa. Ndio maana tumesema na msimamo mmoja, kufa makanga, kufa dereva. Ama namna gani? Ndio hiyo. Tuigwe kuma korewe na ayo wani wako ni uleko. Jitago dongo wa masharia, demo ikari wako kugeshigo kia ubuge kia joro. Maoni makwa mari ya goruta, gweda kugatiriri. Dirikali eno ya Kenya Kwanza ya thondekirwo ni mundu wetagwo William Ruto na rigathi wa Gachagua. Uhoro uyu wa kuhuthagira mundu ta kigwa ukahibita ngogoyo ugacoka ugatua makoro tutikwenda kuhuthirwo ringi. Na turarugama na rigathi na handi hothe rigathi aratuigwa. Tukwenda kumwira Njoro ni turugamite nake o togwa rugamire akibathira Ruto kura. Ona ithu turugamite nake. Tuigwe tu woni wa mwikari ungi wa Njoro. Jetago Karangua Wanjiku kuma Njoro na ndienda kuririkania mbunge ũyũ rũcio mũgithi gũtua matua marĩa mũratua mũmenye mũtiratua matua manyu mũratua matua manyu ndacianda cianyu kĩũmbe nĩ tondũ wa ũrĩa mũhakĩtwo mũtue matua kũringana ũrĩa mũingĩ ũramwĩrire na ithuĩ tũraugire atĩrĩrĩ okorwo nderetani nĩ arakua ona ndereba onake akĩ atĩa akue na tũcoke tuge ũndũ ũngĩ Mr. Speaker mũndũ ũgwĩtwo Wetangura rĩu ũretwo Murungura tondũ mbeca iria ũrĩte nĩgetha ũngĩhota gũtuĩka atĩ we nĩ ũrathiĩ gũthikĩrĩria cira na ũcoke ũrutĩte maoni maku mathiko-inĩ mũnini waku nake ũgwĩtwo Gradation Ray akaruta maoni make kũrĩa Eldoret tũrauga atĩrĩrĩ ona ithuĩ-rĩ twĩ ta igoti rĩa mũingĩ-rĩ tũrauga okorwo Gachagua nĩ arainũka ona we Ruto ũharĩrĩrie ngari yaku ũbatiĩ gũkorwo wa mbere kũinũka asante tũigue uge wa mũtumia gũkũ Njoro naguo hana atĩa marĩtwa makwa njĩtagwo Damaris Waithĩra ndĩrenda kwaria ũhoro wa rĩgathĩ tũrũgamĩte na rĩgathĩ gũkũ nĩ tondũ tiga rĩgathĩ okire mena William Ruto tũtingĩamũcagũrire ithuĩ koguo nĩ tũrenda kuga atĩrĩrĩ rĩgathĩ okorwo nĩ arathiĩ-rĩ ona William Ruto nĩ mũrathiĩ hamwe ndakĩmaniwa icũngwerwo atĩrĩrĩ wendo ũyũ thĩna witũ wa Rift Valley ithuĩ na ithuĩ twĩ Rift Valley ũrĩa tũkoragwo tũhana na ũrĩa tũkoragwo tũtariĩ koguo akĩaria marĩa mothe araria amenye nĩ ithuĩ atumia mboga arakwaca ngoro citũ tondũ ithuĩ twerirwo mokire magĩtwenderia atĩ ũrĩa megũtuoya na ũrĩa megũtwambĩraria igũrũ na mothe ũndindĩkaga mũgoteni haha Njoro ngatindĩka mũgoteni ngĩthi kwendia waicũngwa njĩre atĩrĩrĩ kana we mamu wao no oke gũtindĩka mũgoteni ũguo ndindĩkaga mũgoteni akĩaria marĩa araria mothe koguo ndoiga atĩrĩrĩ mathiĩ othe niĩ ndĩrauga na ndĩrahitha ndĩroiga atĩrĩ maume othe kuma president kuma president na Ruto na mũndũ ũgwĩtwo rĩgathĩ rĩgathĩ ndarĩ kũndũ egũthiĩ na okorwo nĩ egũthiĩ mũthiĩ inyuothe kuma MCA nginya mbunge othe mathiĩ uge waku we wa muthia tukihinga tabarira uge waku guku Njoro ni ndo rengi nda kuhimiza mubunge witu wa Njoro tondu he andu turonire atuhura cenga ndana voti ndanauga yes na ndanauga no turenda rucio turamutuma ithu twitaikaria Njoro agakorwo akiguithi tondu nie ndingitikira kura yakwa nie ndathurire president Ruto ni tondu ndonire he na mundu angi ndatera na ni we rigathwa Gachagua riu kuigwa rigathe ati ni areherio president atigo ndigukorwo kihoto giakwa ndigukorwo ngiona gia kura ria ndaikirie koguo mubunge wakwa wa Njoro twagutuma ithu rucio ugathi kuguithia nyamu to tutingira kunyitanira na aria marauga Ruto inuke Nĩ ngatho ũcio nĩ uge wa aikaria gũkũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru na ite kũrĩa marĩgu ngũhũndũrĩre mwaro mwana wa studio rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina Muruna Gishimu Joseph na guku Muranga direnda kuigua ona njira nguhĩ kuma kũrĩa aikari kũhĩrĩria guku nĩ kwa Inoro TV tabarĩra ya uge waku wa njĩti na marĩtwa maku ũnjĩre hihi abunge magĩthiĩ gũikia kura mũthenya wa rũciũ igũrũ rĩngĩ kweheria mũnini wa president woni waku nĩ ũrĩkũ mbere njĩtagwo Bernard Kabuti wa Njũgũna abunge mathondekete motion ya kũingata mũnini wa president o rĩrĩa marathurirwo moke maturutire wĩira o rĩrĩa arathiĩ gũkaĩra andũ a macani gũtetera macani na gũtetera andũ a kahũa na iria na maũndũ makoneka maciaro nĩ monekete rĩ nĩ ũndũ wa tamaa yao rĩ maramwambĩrĩria kũmwethera mahĩtia nĩgetha mamũingate matwehererie o rĩrĩa maratigĩte maheo ndeto ndũmĩrĩria maheirwo makĩrakũrĩkania nao marore wega nĩ mamaingate na niĩ ngũmera atĩrĩrĩ na manyite wega mũndũ ũrĩa ũtarĩ wehia no ũrĩa ũtarĩ na mehia
aga kore wa mbere kwandika motion kusaina kore kana kuvotie ligathe gachagua ainuke thank you na jira nguhe nawe dikiwe woni waku ni uriku iguru ringire ya bunge magithi guikia kura okay nie ta muikari wa keno gitago mika wa daudi ni uringi ho president wa bururi wito wa kenya ni to ni arore ya bunge yake tondu niwe wina hinya wa kuota kumakania tutirakire ni motion ni urathi na mbere tondu motion ni uri mtumu motion ni wa gwaka bururi ni kuthuki maratha guthuki bururi wito na bururi wito ni wa thayo na to maneire wira maturutire riu ni marato hitiria ta wananchi thank you dekiredia na mugabo wa mutumia hihi ona jira nguhi woni waku ni uriko ni woni wakwa ni atiriri deputy president kwa marito jita wo Eunice Wanjiru thuku rutagira wira guku keno ni woni wakwa ni atiriri president na deputy maikare thi mananirie na meiguane tondu kuma twa mathurie na wendo munene muno na kuma riria twa mathurie guti wira maturiteire no siasa no siasa kama te agiaria maiguane makiranirie miaka eno yao etano erike matukore 2027 tuma twire cira negado na neuge wa aikari a keno muhuro wa county ya Murang'a ngigucokeria mwaro mwena wa studio nie jitago Joseph wa Shira aya neuge wa aikaria kore mwena wa Murang'a ni gatho ni ndo wa gutwarana hamwe na ithwe ni gatho tondu ndumiriri ne nyinge kuma kore ya gwa 22488 rodo mwena Facebook ya Inoro TV Kenya gishimo Joseph ya gatho ni waje hia ne otugukorwo tugithie na mbere na gutwandikira agwa bajike mwena ore ogimwena otu na chief man kuma kore ka hubu rodo mwena Kimani Ngunjiri kuma kore ya county ne ya Naikuru na itana choka mwena uyu hekioria wakili orio gatho ni mwena ucio thegyo mwena gishimo na togo atarire muno twina Nguju Mathenge uria ni wakiri undu mwena Zack Ngugi uria ni muthathauri wa maundu megie uteti na no turathi na mbere na guthikiriria maoni ma muingi kuma matura matiganite na tugiuka kuri we Zack ni utaririe ati ona ngikorwo mutaratara uyu ni wake watho uyu wako hagura munini wa president uria na maundu megie uteti na angikorwo mwena wa uteti ni ugukua uritugukira mwena wa kiwatho maudu mako hagura mudu ta munini wa president no mahuthike kurehe wigiririki kuri atongoria na be mwenya be ngwire gathoni na ni wathikiriria kuri ground kuma keno guthie joro guthie na ikuru guthie kuri agwitukerwa andu othe marauga atiriri uhoro uyu ni wa siasa na andu mathurire thirikari ino na wendo muingi tondu ni monete dirikari honoku dirikari ngi marutera wira no riu hari atukinyete ri ni waigua makiuga gutire wira mekithete maruteiru na tondu impeachment ni political na nikio ngukwiraga gachagu ndagirirwo ni ku apologize agirirwo arugame uria mu maumau arugamire against mu koroni na angihota rucio athie bunge na mawakiri make athie atuhithuririe maundu mothe maria marekeka thiini wa bururi uyu kuma kuria kwendia airport ni wagweterwo tutiyo ni kikingi kiredio privatization ya parastatus yerirwo irikagwo hatari na bunge na hatari na public participation tutiyo ni aya mararehwo nigetha magure assets ici na assets ici ni cia muingi athia tuhithuririe hitho ciothe na gachagua haha ngoro ni uranjigua urugame ta mwana mugikuyu mundurume winorume na mudurume tirwo mudurume ni undu worume ugwo ndagathie ku apologize kuri abunge athi atuhe uhoro nigetha riri tumenye hari akimani wa icho ngwa ndurika agikuyo aratuhitithia tumenye hari aruto orire njira tondu ruto no waheirwo ruhiu ni ndio nire gachagua kinengerwo ruhiu ugwo mundu uri incompetent theini wa bururi uno ni ruto gachagua ndari na budget ndari hindi angitwakira mau maurud ndari hindi angitwakira A104 mau summit kuri gukuwagu nodo no section ile ya kuma na ikuru guthio ugororete sariga uri ekoragwo injuru farafare yo twatigite ya heo andu a faraja matwakire duo karijwi thaici no kuragera uraga andu farafara ile itari nde kugino wagwetero haha no akiri ile ya marwa tindiku no accidents irekeka andu othe across board marori atiriri twamuthurire mugithie siasa riu ni mwarehe mucu andu ngi o wa siasa tondu ino ni political process wira uria muturuteire ri taigirira imethaine na muthikorie gachagua gachagua ndari na budget ya kuruta wira wira wa gachagua ni principal assistant wa president na mathuriro mariri na ithwe witu tutigute gachagua ti mwega
Sawa? No, he is the lesser evil. They know Adrikari. The evil is up there. Kogo idu tokoroga managa chagwa wito. Tuge atere mwana wito na akoro ti mwega. Twaroga manake tondu ni idu tumuciarite. Na niwe wokiri agituiguithia ni tuthure muthuri uriku. Muthuri uyu aria ma muthurire ma muthurire mena wetekio. Ate economy no egucokio hake fake. Watarerio weru atere ni muthuri umaho. Tucokete ha moyi. Rutororete thaisi by the way ona tutigeka kirea referendum mudu arogeria kurehe referendum iyo ne agwa na vaigire thaisi ona public participation iyo no ona ne ya backfire ugo ni kuga andu ni arakaru matire na besa muhuko wajikuria wereirwa ati ni wiogathana dathanire no onire giti ona kimwe kia hairo mama mboga turacokire kuona isungwa raigirirwo hurubaruini kuguo ri incompetence upon reke tondu ni guikiria turenda guikiria njuke kuri we nguju riu we haha utwire wita wakiri utari mwena wothe angikorwo mutaratara uyu ni ukuhuthika ki utetire ni kuga katiba ni irahuthirwo uru na katiba ina muthingi wa kwihanda huthirwo uria kwagiriire wambere njuge kiuria kiu uroria kiri hakiri-ini cia andu aingi muno muingi wothe na ngwiciria na mheshimiwa deputy president no areyuria kiuria kiu No katifa ino tuwe na yotuwa hitukiria 2010. It is one of the most progressive constitutions. Katifa ino ni ikora uwele tanyoba ili ya tuwe gani self-contained. Weka oleo lika katifa ni ikora uwele na aja. Na ninyabiri ili da kuwela uhoro wa ituge ili ya tushiate kwa 50 di kushokera. Maga kweko uwe. Kana togo thie, kana nemako igata deputy president. Kana mati ikomo igata. Hali ya mwisho uhoro wothe no ukaigirirwo ratirine ni igoti tondu gwirire we are governed by the rule of law na fidelity na respect of the rule of law no ginya toka kinya hau na utira makania mahinya maria magikorwo meho makibesha tondu mana gikorwo meho maingi no judiciary ni turona mutindo ria judiciary thiete na gu hey the judiciary itarari njega sorry to say no mutindo ria judiciary thiete na gu haswa maundu mage thirikari judiciary ni irarora na kinyi muno joke haria ta kinyitithania na kiuria kiu uria muheshimiwa akugite horo wa public participation mosho nino ni darora ndi haraihu na ndi gugitwa cira tene mosho nino ire na mahitia maingita njohi ya mutu twabiririe na public participation niyo marahingurire maramitwara therefore they must do it thoroughly public participation ndiragiri no ni maramitwarire kuri na ikiro iria twagirirwo kurora cia public participation supreme court yau kire kiuga atiriri article 10 yugaga uhoro wa public participation every decision iramiko no ginya mwananchi akorwo involved ugituika gutire na ikero cia public participation supreme court yuge kiuga atiriri public participation na githungu it must be qualitative and quantitative ati qualities qualitative no ginya ikorwa atiriri the qualities of the public participation ikero ciayo ire iguru owate every stakeholder had a decision yeo ne involved na toko involved but it must be effective second thing orwa quantitative dogikorwo nyamwe no ira involve stakeholders that na wewe it is stakeholders yeri ashia gewadi goti ni ukauga mariku na ni ukauga kana matire na itemi leo gishoke hau hare mushima kugaga horo wa diaspora na mudu gwito chefman ugwa kugaga horo wa andu akemarauga nyamo yagirwo guthi polling station leo shiuri isio kaya buge makimenye ni tukorania na no ginya igachokio na tondu citire ho tondu mujadara kiri rucio na hutikiro ndumage ka thaici na rucio riu kimenye nyamwe no rorete gwika ate iyo ni bathi rorete ruwe tondu ni tugakinya haria no ngirikiriri na wa mwisho njuge atiriri abuge ni magirirwo to kindu giothe marikagirio marithiaga moete Asha, todo, dikuishi mashokete gutiguo na itubi maitho ini. Maka tuguo marea duwa nyara reku. Nima huthiriruo hede ya penas. Dekane togo, jetekeli ya guji, na toke shokere rio kwa bireriyo hau haa abuge kwa ya gokiri ya maikiri ya no mwira reliko hidari rireke tuwa betu ikiri ya ohanini, togo shokere rio na direti tafari reine ya uge wako.
mamwe mamari atukuharirie inoro miaraho a Kenya guthie na mbere na kuruta mawoni meye igeria ria kuhagura gacagua igoti ni riregete mageria ma kurugamia direct ya kuhagura munini wa president atoguria a kanitha kuria president na munini wake maranirie na magavana gushamania niguo guthura munene mweru wa kanjo yao. Toka kwa mokira orege metabo ine mwiroreri tukethia na bere na direti igi mutaratara wa kuhagura munini wa president Rigathi Gachagua na tukishokereria guko studio guju ni ugu tutaragiria horo wa bunge kuhuthika guko gatiriri abunge ni makondo mamenyerere muno tare gugithikiriria hari ari mubunge ugutindaga kigwetwo ni ukimugweta no ni rati daki gwetwo tondu ni arone katira ndiwe urahitithia andu wa Mount Kenya no juge hari abuge othe de meri atiriri hide ya finance bill ni moni ile ya mahuthirirwo tugitinda tukimera ground tutirenda nyamweno mwananchi agitinda kimera tutirenda no na magithie makihetukia mara ukiri twa moni ile kiroko tena muno state house makiuma kuo magiuka makihetukia tutakwenda riu makiremera ku wananchi othe mari farafara matiro na a Kenya mari na matoko ya muno ni undu wa abunge ao riu litare riringire akeriri a Kenya ni maraugire muno resoundingly muthenya wa Friday Saturday onaira kanithaini na muthi no wa maigua na marauga atiriri ithue tutire na fata na motion yoyo turi na fata na mafarafara turi na mafata na thibitari turi na mafata na airport itundike dio turi na fata na NHIF kana SHA irute wira na maundu maria mangi maingi no inyue gutire ona hindi muturehagira public participation ni haha githemba ki umurehaga ya ishi gicio the mugwetu muhetuketie ri muikagira tuhoro ini haraka haraka na mukahe andu 555 ino ri ni maragiukire na marero tutirenda leo tuko marora wegai toni uria magwika tondu ni mahitagia muno na mheshimiwa ni former MP ni mahitagia muno riria maguthi hari onakoro tamutongoria wina jukumu yako gaidia andu akuri ni wego mathikiririe tondu mwarugamite muri andu atano guthi na iguru na andu acio nio makirire makiona bene wetu ugututongoria koguo ri ndukimathikagiririe na ne mauga ithue tutikwenda uhoro uyu no akoro no nginya muhetukie ri mukinuke murike muri inyuothe tondu no juge andu aria mahitirie bururi uyu na magatu ma bururi uharuruke kirathi gitari kiega ni abunge tondu ona mijadara warora level ya debate ile ikora uo bunge ndikora uo ile atpa warora rimwe ugithi kurora mijadala ya itho muriri irahitukio kuria makoragwo mari andu matakinyite andu anini urora wonaga ite icio tondu tukiwochaga nyamu icio wonaga ite icio ire nini muno no riria kuri na undu wao kana undu wa executive makoragwo kuothe riu ri ndiu kana ni seminar magugicokio mathomithio horo wa separation of powers na hinya wa mubunge na jukumu ciao no makaikara makimenyaga mudosi wao ni mwananchi na wajikuri ya mera magaikaga uguo na bunge ingiruta wira wayo ona executive ni ndo separation of powers na oversight executive igikaraga irira inini no riwa ndo ya matuhitirie na njira ngwe ni abunge na nikio kuri na matukuya na kiriro kingi muno na mwisho president areciria bunge ni yo authority yake but they are his first enemies todo arama huthira gwika maundu mothe mari arenda no maundu mothe mari arenda ni mwaji kwa tarekate magakinukio mwe Zack ne tugithikiriria ni twaigua andu amwe aria tukwaragia na kuria maturaini makiuga giturwa giki angikorwo nikio kirarehe thina ona tutigukienda ona hatiri uteithio kiraturehera gigicigoini giki kiuteti hederia president arathura munini wake makihuranira giturwa kuri maundu maria maroraga no hederia gwakinyirira nginya mwingi ni urauga tutigukienda kiria turenda ni uthi wa nambere ni kuga ati uhoro wigi uteti wa guku bururi no tucoke he mundu gukwirite atiriri
Gikuyu kana Mount Kenya na andu arema thurire thirikari ino maraigua ta mahuthiritwo ta kigwa ni uraririkana kiugo ati gikahibitwo gigacoka makoro magekate magateyo na nikio marauga atiriri gitigikiona to muhaka giuke guku tondu ithu twa muthurire na kuyendera no ru so far mutituruteire wira so far ni mwambiriria kuhura mwana witu no na mwana witu tukimenyaga uremi wake ri ona ithu tutigwitikira riwe kiate ahurana nikio rona nginya andu aria matendete gacagwa marauga manao marauga managa chagua na hindi no ri tuhuthiritwo o agikuyu kuhura munene uyu ukakora ni motion irarehwo ni agikuyu nio maracaina tiga ndirinyoro ndironire herera ri aya ange aingiri ni marauga mahure u mahure gacagwa riu nayo ground irauga atiriri ithwe ni ithwe wanduci na mugwe korea tukuga no kungikorwo gitigiki nokio kiritumaga agoro ni kuria Rift Valley kana kuria Eldoret wa sigisho gukagia na thina ri ona no gitare kuria andu maraugire no kinengero to manjeri jigua ni uria tukirekereria za kugoda ohigyo ugitwiraga bereti eno tuge igikakenya kuria bunge na senate na ituke ni kuga ati akuri mudu wothe ri uri thuragwo kuroga kukorwo ari munini wa president he handu president yarekire mahitia ni aturite miaka 10 arali deputy na ara survive miaka 10 atari arehewo impeachment niguo no we dane kagitiyo ona taninite miaka 2 theine wa gitigiki ni etikiriti andu mahure munini wake na ni atu promisele ati wiona thuru ni aka protecti muthuri ugwito DP no ni afirite iyo ni ferie ferie yake riri ni gufir kirima andu mokirire rucini makimuinira ruimbo magithi makimuthura no marora matirona wera maruteirwo instead marona mwana wao niwe urekate niwe urahuru kugo koro ni ko advice go advice aga president ngimwira atiriri ruci ugutikara ko bunge we na power ya gwika uguo utikaro ko bunge na impeachment iyo eriganire tuthondeke economy mbere tondu mu Kenya aranegena kuma muhuko guthie thukuru guthie thibitari nguju ndereti eno ngikahetukana ndagike mwetu ni kuga ati akuri mundu wothe uri amuragwo gutweka munini wa president ndereti eno ngikahetukare ni kuga ati uge wa wajiko andu aria mariteini mundu atweka president no awoya urangeririe no gatifa gutihinde kagigitikira guo ni ngwiciria ngukira ogu akijuri horo wa deputy president advise the deputy president wedaga tidi akimaka koronia thikiririo ria gwathi na mbere gukuri andu aingi mamwira atiriri turi nawe riu kana ni akurutwo angikinya ni akurutwo ndagacoke gwake nyumba bedroom oke kulima oke kuri andu ito ndu agigakinya no akirutwo na ngimwire ndagagitidia kimaka but let the due process take its course. Thank you muno ucio ni nguju mathenge uria ni wakiri na tuma na Zack Ngugi uria ni muthathauri wa maundu megi uteti ngatho cia mwanya no kwa hinda riri mukira uria ngi wa studio na kegicimu akiri na atongoria aguku bururi-ini tuigue uge wao wa muthia aya tuthiete kurekereria tafarira ya uge waku muthenya wa omothe tuma na chairman kuma kuria mwena wa Kahubu Rodomwe na Kimani Ngunjiri kuma kuria mwena wa Bahati County ne ya Naikuru chairman we mutongoria we gitine kwa dagikeno tutanarekereria na muheshimiwa dagikeno waji kukuringana na uria arauga kuria kwanyu county ne ya Murang'a maitho make maratanya ki kana meshiria make marauga atia muthenya wa rucio ona thutha wa muthenya wa rucio. Thank you. Bere ni gukwira ati Murang'a County ugira abuge arema marathikiriria thauti ya Wanjiku ni mareumiria marauga o matikuhura kura ya kuinukia acaguo witu as a DP koguo o metereire rucio kuona nu kahura kura na ngwiciria oko kiu uria ugikorwo ukimenya Murang'a ni ukihumbu kia maundu mothe niko professor wambere aumire thiini wa Murang'a iko kiumite Murang'a professor Abel Mwita Murang'a onene oyithu Murang'a to hene gitike ya mbere kia president to hene to aire Chifu Ojiri kuma kule Kangari ni wa haire Jomo Kenyatta gitike uguo koguo itua ria andu Murang'a ni kwenda rihe na kiro gitio ura rihana ati Murang'a yugite acha rigijidagathi koguo iru ritwa ria Murang'a ri umunani waguo
njugite ati digaji dairo guthie yeah. na uthi gwake ni kuronia ati gitio gitwite anyitanu una kwagirie no hena udumu urathi na mbere ni wekumenya na tondo sini yako akire yao thini otetini na tikuwa ni mukafira okay eke juge ati thini wake ndu itagwo ithwi tuhuragwo ni undu wa kunyitana gwitu na tushaka to yekiro kiru gitagwo rumena thini wa ngoro ini citu tondo thoya mugikuru no mugikuyu tugiheria uthu ucio na umenero mera uno tugithiandu ari hagirire nitwa gema ne gikuyu ebu na meru association no riyo twa de kunyitana tumenyekana tuginyitana tagema tugena kiru tago political strength tugona kiru tago economic strength etugo tago shape thini wa bururi na riya mundu wa gema arigo ni bururi uthiraga wa Kenya ndira makania kawe kuria uri no ni guthira uthiraga no wa Kenya ru mwana ine wa sinya mwana uri ungi utire ruri ri tago kare jini Karejini ne dorire inyitanite tugeni na de Kipsigis Pokot na Marakwet mwishoka niyo ne moyi mwe dorire kiruta karejini uti rorire ta karejini no manyitana ti baba ajuru no ido mugiku ni twekirio kiundu ati tuginyitana ituka ni tribe na gwishiria deputy president ya ina horwa tucoka ni riothe hamwe gutoto ko odinabire ona baruya no guo oiwa rorire rwa rubia ukona makofira magi 10 na meri no matiwa uta matira ku intendere na uo aigenio makofiri ithuwe kunyitana witu makira tuna super power so ne gwenda kuga ati ni wega muno tucokanirira tuna ona weta young leader ugiuria seniors anyu ati tondu nio murarora iguru ni undu wa mbere ngiona senior wakwa na no eha uguo no nyende abe oe kugota ko tukuo muthi atungurie othe andurire itu ya gikuyu hari ya ruma tugena dudu emwe twaranirie na gucire ngi twari na ya gikwira maiti matwikite di dona dudu ona hede ya Kenyatta ya ama abuge aitu arwele to ragero mwe rwagema mashokanire yothe either from the MCS abuge aumanire bu ayothe tushokanire haria tunyetiri ni hatwatire rwe mukaro ikitumaga ithuwe tuchota gucokanire hamwe na nikitumaga twetu hamwe tushokanire tugetu ati turi andu akabira okay haya to second you ndugere mushere no bazuru okay nini hokuhoya furio witu yes ketushokanire itanya ryakwa kuhoya president witu agenda kuri nodo uyu kuri no muthi utuko okay yani rya gwetere gutino ro impeachment na no nyende ni ngiona arya amandike mawatho na muno ona sinya itu ne deputy president ona tugathu na hede yeki ako hetu matanya make mawira ni uriku niguo muingi ukamuregia we ni wahirwiro utakuhirwiro uyu ndo utairwa wagirire ah mushimu akimani gojili tokirekereria ni njoi na ni ugukitwirite hau kafere na uraria na atongoria aya eri Kiuma studio dredo marilie television ine ino well gora kugatirire kiuma kokona meango mingi muno tone dagadi akwalia na mena eri nyonekana no kuonekane thayo tado ruto anakobe murata wakwa anoko akwa maita kenda uhuru okita wakwa maita macio ngamuthijira kashagwa no okita ngamuthijira kwoguo ri ndamoria otoria my brother thogari miakaja dena yori ti akweda bara tadu bara ti ushuru ni akweda kushokaniriria igoyaga present ruto take advantage tutikone weakness ya gashagua no tuone kwenyihia gwake and that word today agigo horoshi urugame negokorwo Kenyan si duetu na mileage win win situation no are kodi ebunge nagashagwa win then he has lost he has completely lost it okay nagutimuro acha kumuigwa ki kumuigwa ringi ko ne ngohoya ni undu wa thai wa bururi na makire ithwe gikuke Rift Valley you know it is a court hana jagada ditaragiro rwaine ditaragiro nyamaine tukorogo twiha it's a problem ne ngohoya gashagwa ogwareka calm down na dukono kidi mitito ni mundu calm down kwenyihia baina yako kombatedia okay. Nawe president yes. Wake up no reguria bunge atiriri yes niki kiragiria na muthuragwo mukoneka na piyo muyo ya mureka murato nyothe wa bathi mukionaga kura ikirio ya maoni mukoro mwikie yes ya kiria mwikie yes munene mwitire kuria akemirije kitiko gwagethie no ugetonya thwa bathi enwe kumutonyia muno akono mwaga ithirio hindiyo menya waji kone murakanyu and I'm telling you ugai uhoro na ukomwe bunge ringi it will not be possible na mutiga chejia weka mahitia maamara mwe roro uchi okay eh not with the fairness wana wika chagua no na kene heyo chance eh tetere
public participation e kwa na dai ona agwe kwa lege agu the ground no e kwa groine ciao cia kumenya murumaga cagwa thitangirwo ati kindu keho na maiguithani present try your best ukai mushamania otolea bishop wa SK yaraugire oti horo wa guthikiria ni wa ukamwe wakirine uga kwa institution ni tagirire cia kire kulta girocio ongo ni cia kuya kwa anti corruption ongo ni cia kuga horo wa ngato kwa gawi to mu arathime na muhoe utiketie mahoya mumbanye ugire atirire vitu chenjanga. Aya, thank you muno. Tukiva tukivada mheshimiwa Kibadigo jiri mheshimiwa wako ule Bahati wa Haukafere chairman kuma kule mwana wa Kahubu na hatiri ndo tagaja. Tafarira ya ugeto gukoro tugikimekinya hau muthenya wa rucio na nigio ina matanya maingi na nitoigo ugakorwo muthenya munene. Tugakorwo tugieterera uria mundu magakorwo magithie na mbere kuria bunge na ngatho cia mwanya mwirareri ni undu wawe wanyitanira na ithwe. Ririkana tafarira ya uge waku we gukinyagira muthenya wa mwambiririo nginyagia muthenya wa gatano thaa ithano nginya thaa mugwanja cia miaraho. Ni jetagwo gathoni wa njihia ngakwarithiria miaraho mega. Tiri undu tangaja ugie na miaraho kwa miega na ngai wa muoyo athie na mbere na gukwenda ria kwa njitagwo Gicimo Joseph kwaheri.